Ndakugeithia na ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩhokete atĩ nĩ watindia thayũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩcemania na Benjamin Kibunja Ndegwa ũrĩa waikarire bũrũri-inĩ wa USA gĩcigo-inĩ gĩa Florida kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na rĩu nĩ acokete gũkũ bũrũri-inĩ na kwambĩrĩria kambuni ya wendia wa mĩgũnda ũndũ ũmwe na manyũmba Neophranic Villa Properties. Tukoragwo na department ya gũkomborithia manyũmba ya kwendia. Oho nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Alex Chamwanda thĩinĩ wa kĩrathi gitũ tũmũthomithie ciugo cigana ũna cia Gĩkũyũ. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mora, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ. Thengio mũno Benjamin Kibunja nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No twende ũtũtarĩrie Benjamin Kibunja no. Thengio mũno. Ya mbere ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kanya gaka na gwitũ nyumĩte Nyĩrĩ handũ hetagwo Mũkũrũ-inĩ Gakĩndũ. Primary ndathomeire Nairobi na secondary ngĩthomera thukuru ĩtagwo Nyĩrĩ High School. Nĩ ndonire opportunity ya gũthiĩ na mbere na mathomo, ngĩamba gĩthiĩ mwaka wa mbere, ngĩamba gĩthiĩ gwĩka mathabu college ya Strathmore. Nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũgĩthiĩ bũrũri-inĩ wa US? Ndathiĩ Strathmore gwĩka mathabu rĩ, ngĩona kanya ga gũthiĩ mũrĩmo Florida, gũthiĩ na mbere na mathomo makwa university. Ndathire gwĩka business administration, nĩyo kothi nderirĩirie gwĩka. Na niĩ ũthiĩ wakwa rĩ, niĩ ndathiaga ndĩkĩgĩthomo njoke Kenya. Awarĩkia mathomo maku nĩ wacokire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya? Ndiahotire gũcoka, nĩ kuona opportunity cia mawĩra. Wĩra waku wa mbere ũrĩa wandĩkirwo nĩ ũrĩkũ? Kũrĩ kambuni ya maguta ĩtagwo Exxon Mobil. Nĩ ndonire wĩra kũu o ngĩthomaga. Twaheagwo part time tondũ as a student. Ndwahotaga kũruta wĩra, more especially on a scholarship program. No rĩu tũkĩhinga thukuru rĩ, tondũ kũu nĩ semester, no ta gũkũ tu. Nĩ tuonaga tu part time jobs. Rĩu nĩ ndahotire gũtuĩka mũndũ wa kwendia maguta, kũran like a sales manager kũu. Na yarĩ opportunity yakwa as a student hote kĩrĩa ndĩrathoma thukuru rĩ kahota gwĩka atĩa kũruta practically. Wĩra ũcio wa sales nĩguo ũrarutire nginyagia ihinda rĩa gũcoka bũrũri-inĩ wa Kenya rĩrakinya kana wacenjirie wĩra ũcio? Nĩ ndacenjirie wĩra. Nĩ ndonire wĩra wa kambuni ĩtagwo Verizon. Verizon nĩ kambuni ya thimũ, no ũrĩa mekĩte rĩ, ũrĩa mekaga nĩ mahotaga sublet wĩra wa sales and marketing. Makoya tũkambuni tũnini magacaria sales representatives, andũ magũthiĩ gũ-sell their products. Nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya? Thirikari ya Kibaki yaingĩra wĩra rĩ, ndarĩ o mũrĩmo, no nĩ tuonaga maũndũ ũrĩa mareka, maũndũ makoniĩ makũhingũra bũrũri. Na agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩrĩo rĩu tuonaga Kenya and Africa as a whole maũndũ nĩ marambia gũcenjia. Nĩ ndaragia na my family members, aria maitũ, arata, makanjĩra, my mother, my dad, gũkũ nĩ kwagĩrĩte mũno, gũkũ nĩ kwega, ũkai mũcoke mũinvest, bũrũri nĩũragucĩrĩria andũ ethĩ moke. Rĩu ũgakorwo na wendi wa gũcoka, tondũ maguo atĩ east west home is best. Na ona ũngĩtũra kũu Miaka ona hote rĩ, no rĩigua kaũndũ kau ga gũcoka mũciĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ wacemanirie namo ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni? For one, wĩ mũrutwo, ndũrĩ na wĩra. Koguo na of course aciari no mwaka makĩhote gũgũ support. Tondũ mwaka wa mbere
uria mekaga tubati kuruta wira ora hanini no mwako ugithondeke maratathi ukioka student work permit niguo ohote kuruta wira mathaa na ona waheo work permit ori uria gwekaga uheago mathaa maigana ona o kiumia kuruta wira tondu wira waku no wa guthii ku no wa guthoma. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwamba gwĩkĩria oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũigua rũgano rwa Benjamin Kibunja ũguo ndũkae gũthiĩ haraya. Nĩ wĩriragĩria gũthiĩ thabarĩ Masai Mara kana Mombatha kana gũcera bũrũri wa Ngeretha. Jungle Dwellers nĩ kambuni ya thabarĩ ĩkoragwo kũrĩa United Kingdom na yendagia tigiti cia ndege cia gũthiĩ kũndũ guothe na ĩgathondeka thabarĩ cia Kenya oro hamwe na bũrũri wa Tanzania. Aranĩria nao kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo +44 0745 04 40529 kana ũmacerere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.jungledwellers.net. Nĩ mũkĩũĩ nĩ kũrĩ na ngathĩti ĩkoragwo rũraya ĩtagwo The Diaspora Times. Ũngĩkorwo no ndũrenda kũgathĩrĩria kana nĩ mũgũnda kana nĩ nyũmba yaku wenderie arĩa me diaspora, no kũhũra thimũ na nĩ ĩgwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ĩyo ĩthomagwo kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ nginyagia Kenya. Hũra namba 494668855 USA. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na kũigua ciĩgiĩ Benjamin Kibunja na ũrĩa ambĩrĩirie kambuni yake ya wendia wa mĩgũnda na nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. Wacokereria bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wokire gwĩka? Ndendaga kũfocus na maũndũ merĩ. Ũhoro ũkoniĩ real estate na ũhoro ũkoniĩ farming. Nĩ ndarĩ na mũrata ũmwe mũthũngũ. Mũrata ũcio wĩra wake warĩ wa kuoya nyũmba ici ngũrũ agathiĩ akagũra agathondeka kendia. Nĩ twathiangaga nake ngona ũrĩa araruta wĩra na ngona mũndũ nĩ arathũkũma. Rĩu ngĩona hia koguo wĩra ũyũ no ũrutĩke anywhere. No hau no ndonire wendi wa kũingĩra wĩra wa real estate. Ona ngĩũka rĩ nĩ ndamekĩte my mind atĩ ndoka nĩguo wĩra ngaruta na mawĩra mangĩ. Wĩra wa real estate ũkoretwo ũgĩgũtwarithia na njĩra ĩhana atĩa? Kambuni itũ tũmĩgayanĩtie maita mana. Tũkoragwo na department ya letting gũkomborithia manyũmba, ya kwendia na property consultation na management. Gĩtũmi nĩ atĩ o ũguo bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkũra rĩ nĩguo andũ mena appetite ya kũgũra ya ku-invest in real estate. Kũrĩ amwe maroka makagũra manyũmba tondũ rĩu matirĩ na mathaa mau ma gwĩka atĩ ma gwaka kana ma ku-manage magacaria andũ who are capable of doing that. Kũrĩ amwe mena mĩgũnda rĩu makarigwo rĩu mũgũnda ũyũ wothe ndĩnaguo rĩ nĩ atĩ amwĩra ũikare o hau na gũtirĩ ka income kara ũrandehera rĩ what can I do? Rĩu magatũcaria magatwĩra tukama-advise no matũrange mũgũnda kana makomborithi mũgũnda mũndũ oke na kĩ-project ambĩrĩrie the housing project. Na rĩmwe nĩ tuonaga opportunity tũkĩona handũ kamũgũnda ka raithi ta Nanyuki kana na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kagundo Road koma tũgathiĩ tũkagũra tũgatũranga tũkenderia andũ. Nĩwa investaga gũkũ Kenya ũrĩ mũrĩmo kana ũrambĩrĩirie gũ-invest wacoka gũkũ bũrũri-inĩ? Ndĩ mũrĩmo rĩ nĩ twahotaga kũ-invest mũciĩ just like many other diasporians. Na tĩri nĩyo namba ĩmwe. Kũrĩ amwe nginya twĩna arata akwa mahotete nginya gwaka. No in terms of investment nĩ twahotaga kũ-invest. Nĩ policies irĩkũ hihi wonire kũu mũrĩmo thĩinĩ wa industry ya real estate ingĩkorwo iki-apply gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha mũtuĩke a gũteithĩka? Kĩa mbere
nĩ systems. Wega wa mũrĩmo nĩ atĩ ohoro nĩ mahotaga kũnyita andũ guoko, mũndũ wothe wĩna kĩo gĩa kũruta biacara. Koguo thirikari nĩ tũmaga bengi, ĩka make sure bengi ciothe or the lending institutions nĩ maraheana loan at a very affordable rate. Nĩ tũĩ mũno nĩ andũ aingĩ mũno Africa kana Kenya, kĩnjuge Kenya, andũ aingĩ mena ideas mũno cia kwambia biacara. No wathiĩ harĩa bengi gũitia loan rĩ, rĩu ũkambĩrĩrio, there are so many red tapes. Na ndĩrahoya thirikari ĩno ya Dr. Ruto na Gachagua marore mwena ũcio, tondũ kũrĩa so many people, there are so many people out there may willing to invest in businesses, real estate, car industry, farming, no access to loans. And not only loans, affordable loans. Mahote gũkũrora kaũndũ kau. Nĩ ũtaramu ũrĩkũ wokire naguo kuuma mũrĩmo na no uge nĩ ũkoretwo ũgĩgũteithia thĩinĩ wa wĩra ũyũ ũraruta? Wĩra wothe ũkoniĩ sales and marketing nĩ wĩra wa ku-interact na andũ. Ũkĩhota kwaria na andũ rĩ, no wendie anything. Na rĩu ĩyo nĩ skill set ndahotire kũmĩoya ndĩ kũrĩa. Sales na marketing ni njĩraga andũ, it is 10% what you know and 90% the way you interact. Ũrĩa ũrathi na andũ. Tondũ nawe kamũira twari nawe tũnjũrithie biacara, no mwaka we have an understanding and trust each other. Rĩu mentality ĩyo nĩyo yahotire gũka nayo gũkũ. Nĩ andũ aingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya makoragwo makĩrirĩria gũthiĩ thĩ cia nanja. Ũngĩkorwo ũkĩmataara atĩa? Ni ũrĩa njĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na kanya ga gũthiĩ mũrĩmo, take that opportunity for the exposure. Ni ndathire ndĩ mũnini mũno na ndacoka ndĩ mũthuri. Rona, no, I don't regret. I don't regret. Although those hardships I faced, mathĩna marĩa mothe, they have made me to become the person I am. Na kuri kaundu mundu we guthie nja outside twitaga outside of your comfort zone ni hotaga ugacanuka riu unajikaza ukayomiririe na wahota gutobora wacoka ukaga na different mindset utaga gutire undu muritu ujeraga andu wona opportunity whether it is through education kana ni wira thie miaka 2 miaka 5 miaka 10 but nĩ ũkuona experience yo njega mũno mũno. Na nĩ harĩ andũ angĩ nao makoragwo mena ciũria cia kwĩyũria, rĩu ingĩcoka Kenya ngwambĩrĩria kũ? Ti atĩ matirĩ na wendi wa gũcoka, no nĩ mareyũria mangĩkorwo makĩambĩrĩria kũ? Ta acio rĩu ũngĩmataara atĩa? Mũndũ ta ũcio ũrĩa ndingĩmwĩra nĩ atĩ wambe wĩmenye nĩkĩ ũrenda gũka gwĩka. Secondly, you have to come here frequently. Wambie kwĩbanga ũgokaga woka tiete ũgoka vacation ati no gũthiĩ gũcera, ũgoka with a purpose ati ndĩrenda gwĩka ũndũ na ndacoka, rĩu ũkambĩrĩria kũrora that industry no ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩkũnyita guoko. It is a process. Ni ndiacokire o ũguo tiete ndiabangire mĩrigo nĩ kaũndũ. It was a work in progress over the years. Rĩu ngĩkinya handũ ngĩona rĩu I'm ready. Let me go and try. No nĩ ndarĩ na knowledge. Yeah. Nĩtaingĩra thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa gatatũ rĩrĩa ngwĩraga tũkoragwo thĩinĩ wa kĩrathi na Alex Chamwada. Karibu sana. Ni gatho Wajiru. Yes, na siku ya leo nataka nikufunze jinsi tunavyosema neno kandarasi kwa Kikuyu. Tunaisema kadaradi. Kadaradi. Yes. Kadaradi. Hakuna N. Kadaradi. Ndio. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Njoke ngũmenyithia atĩ tabarĩra ya kwĩgereka rũraya nĩ kwamba kũhurũka kwa ihinda inini tu, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mĩtambo-inĩ. Thank you nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Njĩtagwo Wanjiru wa Maura. Bye bye. Njĩtagwo Alex Chamwada. Umesema kuhuruka. Kuhuruka. Tunaenda kuhuruka. Thank you muno.